Mutumia umwe kuma itura ria Thamanda Kikuyu ni agwatitie nyumba yake na akahira kou ona thutha wa gukorwo akihoya ateithio kumana na thina wa meciria uria arageragira. Riu hoini niguo arakigirwo nyumba tondu guku nikuo gwake na noguo ekagwo na maita maria maingi acokio nyumba ni ahoragira no riu ira ndanakoma. Riu ni ande gwakwa no ngumuigua akiaria nacio akahurira andu thimu na thaa icio atekete uguo no akwaragia na andu na thimu nigakiuga ni guke korake ona sawa. Riu riria ahorerire ni ndaiga ni akoma kumbe ni gwicina tokoria mecita aherire nyumba biu agathira. Ino tio ngero ya mbere gwikwo itura-ini riri gukionekana kuongerereka kwa ngero iria iregerwo kumana na kuongerereka kwa moritu ma kurituhirwo ni kwambatira gwa thogora wa muturire na mathina mangi ma kimucii maria marakiriria thina uyu. Maria mako mekuo ni wio kwaga kuiguano wa mucii, kwaga wiguano na wendo, mentality norata wa gukorwo hakuhi na murwanyu kana ucio ngi ona aciari. Riu kwendekithitio kwanjiririo kwa iceceni cia guthaitira aria mari na mathina maya na thirikari kuhuthia mitaratara ya gutungatira aria maramukira motaro na urigitani wegemaine na thina wa meciria. Giki ni kiagirio kurorwo na kirorwo no riku makiria ni tondu guku tigwo kwa mbere ni tuonete maundu ta maya makiumira. Ekewa hao watu ya kupeana counseling. Kwa maana mtu anajisikia ama unaona mtu yako ako na shida, unaenda unampeleka huko, anaenda sasa, na wale wataalamu hao ndio wanaweza saidia sana. Mwiri wa mutumia uyu ni woetwo na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Kikuyu guku andu a itura magicokaniriria matigari ma nyumba yake na kuria andu a family ino guteithio niguo mahote kuhurukia mwendwa wao. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thamanda Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.